Kĩharo-inĩ gĩa show kĩa Nakuru, kũrĩa monanio ma mwaka ũyũ magũtabanĩrio, mĩbango yothe nĩ mĩrĩku. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa monanio maya, ũrĩhi wa tigiti wa kũingĩra ũkorwo ũgĩkwo na mĩtambo ya kĩrĩu nĩgetha mathinge mĩanya ya gũte mbeca, no akauga nĩ ũrĩmi ngũrani ũkorwo kionanio. Arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ arĩmi megatũ, o hamwe na makambuni ngũrani. Ndĩ gũkũ show nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo dairy goats, na dairy goats ici ndĩcirehete nĩ ũndũ wa gũthomithia farmers wega wa mbũri cia iria na bata wacio. Tutaga na Kenya Civil Aviation Authority, ithuĩ nĩ ithuĩ tũroraga ũhoro wa ndege rĩera-inĩ nĩgetha tũkamenya kana ndege nĩ ĩrathiĩ wega, kana ndege nĩ yakinya kũrĩa yagĩrĩire gũkinya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru augĩte nĩ maigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 213 iria cikũhũthĩka harĩ kũgũrĩra arĩmi mbegũ. Mbegũ icio cigũcoka cigaĩrwo wadi ciothe 55 kũringana na rĩera rĩa handũ. Monanio maya mekĩkaga o mwaka rĩrĩa itanya rĩa gũtheremia gĩthomo kĩa ũrĩmi. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, Getwo Njũgũna wa Ng'ang'a.